Twarĩrĩria ũhoro wa magoti. Wĩna biacara ũkoragwo nayo, wĩna nĩ ũiguaga nĩ ũrengagwo igoti, nĩ ũrĩhaga igoti, nĩ ũrĩ wamenya igoti rĩrĩhagio na njĩra ĩhana atĩa? Ũmũthĩ twĩna consultant wa maũndũ megiĩ ũhoro wa magoti, ũrĩa no mũrutani kũrĩa University ya Cooperative College, Dr. Maina Kamau. Twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa igoti, kana ona igoti rĩrĩhagwo atĩa. Nginya inyuĩ mwĩkaga content creation ũmenye kũrĩ o handũ thirikari ĩramũkinyĩra. Ndaiguire nginya kwĩ ũndũ ndwendekithio atĩ gũtuĩke atĩ no ũkinyagĩrwo kuoya igoti ũngĩkorwo nginya no makinyĩre raini yaku ya Mpesa. Mone haha ũraikirie, haha ũraikirie. Macio mothe nĩmo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda mũno ũndũmĩre kĩũria gĩaku. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, na ũngĩthiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũrie kĩũria gĩaku na ũcokerio nĩ mũtaarani ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma magoti wĩtwo Dr. Maina Kamau. This is your first time here? Yes, nĩ rita rĩa mbere gũkorwo ndĩ gũkũ. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ, Njoroge. Karibu sana. Tondũ nĩ first na rĩa mbere rĩa maingĩ. Rĩa mbere rĩa maingĩ. Yes, Thank you mũno, thank you mũno. Nĩ wĩtambũrũkie wega tondũ ndageria kũhutahutia nĩkĩ wĩkaga na wĩũ, no nyende mũndũ eyugĩire nĩ ũkaga wegega. Wa mbere nyambe njuge nĩ thank you mũno nĩ kũnjĩtĩkĩria njũke studio ici cia Inooro TV. Kabisa. Ha marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Maina Kamau. Na ngwĩtwo ndagĩtarĩ ti atĩ nĩ thondekanaga. O, ĩĩ, nĩ wega nĩ gũtheria hau. Nĩ ndagĩtarĩ wa, ti wa gũthondeka andũ. Ĩĩ, ti wa kũhonania mĩrimũ. Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mathabu tondũ nĩ thomeire kũrĩa Jomo Kenyatta University ngĩka degree ya doctorate, nĩyo ĩtagwo PhD, na nĩ ndagraduatire mwaka wa 2022. Last year, Last year 2022. December. No nĩ ngoretwo ngĩka mathabu ma biacara kwa kahinda kanene tondũ nĩ ndambĩte gwĩtĩkĩrio nĩ thirikari gwĩka mathabu macio, hetwo license kana marũa nĩ kĩhonge gĩa thirikari gĩtagwo ICPAK, nĩ Institute of Certified Public Accountants. Na ngĩtĩkĩrio nĩ thirikari kwaria ũhoro wa wonjoria na ũigithia, tondũ nĩ hetwo license na marũa ma kũruta wĩra ũcio nĩ kĩhonge kĩngĩ gĩa thirikari gĩtagwo ICIFA, nĩ Institute of Certified Investment Financial Analyst. Koguo no warie ũhoro wa mathabu, no warie ũhoro wa ũigithia. Nĩ ngwaria ũhoro wa ũigithia. Na nĩ gũthomithia, to kwaria, nĩ nginya gũthomithia. Nginya gũkũ, na nginya practically gũthiĩ okorwo nĩ ta kambuni-inĩ, tũkamateithĩrĩria gũthondeka kĩndũ gĩtagwo strategic plan. Kambuni ĩranjĩrĩria ĩthondekagĩrwo business plan, ĩkwĩrwo rĩu ũrĩendagia gĩkĩ, ũrĩendagia thoko ĩno, na maya nĩmo maumĩrĩra. No kambuni ĩthiĩte na mbere tũkamĩthondekera strategic plan. Haya, ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ thomeire gũtuĩka mwandĩki mũnene wa kambuni, metagwo company secretaries. Na ngaheo marũa ma kũruta wĩra ũcio nĩ kĩhonge gĩa thirikari gĩtagwo Institute of Certified Secretaries of Kenya. Ĩyo ĩtagwo? Ĩtagwo company secretary. Ĩtagwo ĩyo hena ISPA. Hena ISPAC, hena ICIFA, na hena ICS. ICS. Ĩtagwo Institute of Certified Secretaries of Kenya. Haya, rĩu ũtiganu wa company secretary na CEO ũkoragwo arĩ kĩ? To nyonaga no wĩra mũnene. Ũtiganu wa CEO rĩ, no akorwo gĩthomo kĩrĩa athomeire nĩ kĩa operations. Tondũ kaingĩ CEO nĩ hihi mũndũ warĩ kana hihi ambĩrĩirie arĩ financial manager, ekĩte financial ũigithia wa mathabu, kana hihi okorwo nĩ ta kambuni ĩreka manufacturing rĩ, CEO no akorwo nĩ engineer. No rĩu okorwo nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũtara kambuni ĩyo rĩ, ũrĩa ĩkũhota kũhingia mawatho marĩa thirikari ĩrenda, okorwo nĩ ma aruti a wĩra, okorwo nĩ ma nginya safety working procedures cia kambuni ĩyo, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũmatara nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo company secretary. Ah, thank Nĩwe you very ũthomeire much. maũndũ macio. Haya, rĩu rĩ, ũthuthuria ũrĩa wĩkagwo na twanaigua na tũkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, anga Kenya nĩ tũrĩhaga magoti maingĩ mũno kana manene, gũkĩra nginya kĩrĩa tũrathũkũma, ũgakora kĩngĩ kĩrathiĩ na thirikari. Wĩ ta mũtaaramu na mũndũ ũthomeire maũndũ maya, nĩ wonete ũndũ ũcio kana hihi nĩ andũ manyitaga ũndũ ũrĩa gũtarĩ? Ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ nguga nĩ ma na ti ma, tondũ gũkũringana na ũhoro ũcio ũrora kuma njĩra ĩrĩkũ. To ta rĩu ũngĩrora bũrũri ta wa Somalia rĩ, ũrogotaga taxes noti. Zero. Ĩ, zero. Gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩthũkũmaga. Aca, aca, ingĩkorwo rũgotaga nĩ kanini mũno. To ta rĩu bũrũri wa Kenya rĩ, ũngĩringithĩria magoti marĩa tũrogotaga na ũtonga witũ ũrĩa tũthondekaga he mwaka, ũrĩa wĩtagwo GDP, koguo ũringithanie tax revenue, magoti marĩa twarogota he mwaka, ũmĩige marĩ ratio ya ũtonga ũrĩa twathondeka he mwaka, tugaga nĩ tax revenue divided by GDP times 100, nĩ 14%, gacunjĩ ga 14 harĩ igana. No ngĩrora bũrũri wa South Africa rĩ, wĩ gacunjĩ ga 22 harĩ igana. Koguo South Africa nĩ ĩreka wega gũtũkĩra, na hau nĩho mũtongoria wa Ndinanyita. bũrũri. Ngwĩciragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra itũ nĩ 14% rĩ, nguga nĩguo twarengwo kĩndũ kĩnini gũkĩra South Africa. Nĩ macio nĩ mahĩtia, macio nĩ mahĩtia, tondũ wa rĩrĩ, bũrũri nĩgetha ũhote kũrĩha nginya mathirĩ marĩa twĩ namo rĩ, na nĩgetha tũhote nginya gwaka barabara rĩ, gwaka ndamu rĩ, gwĩkĩra ndawa thibitarĩ rĩ, na gwaka mathukuru ta rĩu program ĩno ya CBC rĩ, no nginya andũ meke atĩa? Marĩhe magoti, tondũ andũ mangĩaga kũrĩha magoti rĩ, thirikari ndĩngĩhota kũruta wĩra ũrĩa ĩrĩire andũ. Akamwĩra nĩgetha tũhote kũnyita wega, tondũ kĩrĩ gĩthomo gĩtangĩririkana mũthenya ũmwe rĩ, GDP rĩ nĩ indo citũ iria ciothe twathũkũma ciothe na ũtonga witũ wothe, kana nĩ kĩ? One GDP rĩ nĩ indo iria twathũkũma. Okorwo nĩ mũrĩmi rĩ, hingo ĩrĩa athire kwambĩrĩria Januari nĩ arĩma mbembe, nĩ arĩma kahũa, mũico wa mwaka rĩ nĩ endia milioni, marĩ othe nĩ mendia hihi milioni cigana ũna ciothe. Kĩrĩa mendia ti kĩrĩa, ti baita yao, kĩrĩa gĩothe mendia, kĩrĩa mendia ti baida. Haya, na nĩ tuoka gũkũ na Joan na Brenda, nĩ kĩrĩa gĩothe twathũkũma, nĩ kĩrĩa gĩothe mwathũkũma, tũtarengetwo igoti, mũtarengetwo igoti. Okorwo nĩ ta bengi, nĩ ta mabengi mothe, okorwo nĩ ta Safaricom na telecommunication, iganda icio ingĩ ciothe, andũ othe, mũndũ wothe harĩa ũrĩ, tũrĩ andũ milioni 50 Kenya, o mũndũ wothe ningĩkorwo thũkũmĩte, thũkũmaga ciringi 10,000 o mwaka, o mweri o mweri rĩ, he mwaka nĩ 120,000 ciakwa cigataranĩrio. GDP ya Kenya thaa ici rĩ ĩ kĩndũ tririoni 13 mbeca cia Kenya. Koguo icio nĩ mbeca iria ciũrũraga gũkũ Kenya, iria tũthũkũmaga ithuothe mwaka mũgima, kana wa biacara kana wa kwandĩkwo, ĩyo nĩyo GDP. Koguo mũndũ akĩigua GDP akamenya nĩ ũtonga ũrĩa tũrĩ othe tũrĩ a Kenya rĩ twathondeka harĩ mwaka ũcio. Hau nĩ minus assets kana no mbeca tu? Ici nĩ mbeca, tũtiraria ũhoro wa kĩrĩa, tũtiraria ũhoro wa asset, tũrauga mbeca iria mũndũ eka atĩa onjorithia. Koguo mbeca iria ciothe ciĩ Kenya rĩ cingĩitĩrĩrwo handũ nja rĩ cikorwo ciĩ 13 trillion. 13 trillion. Nĩ ndanyita rĩu, nĩ ngwendaga mũndũ anyite GDP na njĩra hũthũ, ndaka ĩndĩ kana mũikarĩre, nĩgetha tondũ tũrĩhũthagĩra kiugo gĩkĩ GDP. Tũkũhũthĩra mũno. Rĩu njĩra GDP ĩno itũ 13 trillion tũngĩgayania na igoti rĩrĩa thirikari yoyaga kuma kũrĩ mbeca ici rĩ, ũcoke multiply by 100 nĩ 14%. Nĩ 14%. No ngĩkorwo gũthiĩ South Africa rĩ 22%. Nĩ 22%. Ta rĩu ta Kenya rĩ, Njoroge rĩ, twathũkũmire igoti rĩrĩa twoire mwaka ũcio ũngĩ rĩ nĩ tririoni 2. Tririoni 2 rĩ, ũngĩcigera na 13 trillion rĩ, ũcoke ũhũre maita na igana rĩ, cigũka kĩndũ hau 14%. Correct. Koguo South Africa rĩ nĩyo ĩrarogota ratio ĩyo rĩ ya South Africa rĩ ĩrĩ 22%. Nĩ ta ithuĩ tũkĩrogota kĩ 5 trillion. Na ithuĩ ta tũkĩrogota, exactly, nĩ ta ithuĩ tũkĩrogota kĩ 5 trillion. Na tũngĩrogota 5 trillion no tũkorwo tarĩ na thirĩ. Na hau nĩho mũtongoria wa bũrũri arenda tũthiĩ, nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha twarogota mbeca ici ciothe rĩ, tũtige mũno gũtegemea gũkomba, tũtige mũno. Ta rĩu mũnene wa bũrũri oka rĩ, budget ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ yarĩ ya 3.3 trillion, trilioni 3.3. Na harĩ icio rĩ, tondũ budget yugaga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũrorete wa 2022 2023 rĩ, tũkahũthĩra trilioni 3.3. Ngũtinia hanini, budget ti kĩndũ mwĩnakĩo mũhuko, ti mbeca mwĩnacio, nĩ gwĩcirĩria na gũtanya. Nĩ gũtanya, nĩ gũtanya. No ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kĩbiacara nginya wa gwĩka atĩa, wa kũmanage bũrũri, tondũ no nginya ndũĩ andũ aingĩ mathiaga mathiĩ supermarket rĩ, ndũramenya ona ũbangĩte gũhũthĩra mbeca cigana, ũgakorwo na mbeca iria ũngĩrĩhire school fees rĩ, nĩ ũrathire ũrahũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega. Budget igekwo, twarĩ na budget ya trilioni 3 gatagatĩ, rĩu 3.3 trillion. Rĩu mbeca iria twĩrĩgĩrĩire kũrogota rĩ cirĩ tax rĩ, cirĩ igoti rĩ, nĩ trilioni 2.2. Koguo hena deficit kana hena ũnyihu wa 1.1 trillion. Na hena ingĩ twetereire kũheo cirĩ grants. Rĩu twataranĩria grants rĩ, na tũtaranĩrie grants iria tũheagwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, koguo twataranĩria 2.2 trillion iria twĩrĩgĩrĩire kũrogota, tũcoke tũtaranĩrie grants twoka twaci minus harĩ budget rĩ, budget deficit yokaga bilioni 800. 800. Rĩu bũrũri kĩrĩa thirikari ĩngĩ yabangĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa tũkũ finance gap ĩno, deficit ĩno ya bilioni 800 rĩ, tũgũkomba locally bilioni 500 na tũkombe kuma mabũrũri macio mangĩ bilioni 300. No mũbũrũri, no mũnene wa bũrũri ũrokire thaa ici kĩrĩa Ruto rĩ, araugire atĩrĩrĩ, reke tũgerie gĩthimi gĩkĩ tũgĩte tũkũrogota 2.2 trillion rĩ, nĩ tũpushi tũrogote kĩ 2.9. Na nĩkĩo andũ marambĩrĩirie kũmwĩta social media-inĩ, maramwĩta Zakayo. Maramwĩta Zakayo. Na rĩu makĩmwĩta Zakayo rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, koguo nĩgetha yume 2.2 trillion ĩthiĩ 2.9 trillion. 2.9 trillion. Koguo rĩu tũgũkorwo na tũrarĩ budget itũ ĩrendaga 3.3, koguo rĩu twatigia mana. Twatigia mana. No no menya gĩkĩ nĩ mwĩro wa ngoro ũrĩa president arauga no no tũhote gwĩka atĩa kũgata magoti macio, kũrogota mbeca icio ciothe. No thaa ici gũtingĩhotekeka, tondũ thirikari na biacara nĩ cikunderete mũno, na cikunderete mũno tondũ kuma ta rĩu okorwo nĩ ta andũ arĩa marehaga indo kuma na nja rĩ, mathiĩ kũgĩra indo na mathiĩ kũgĩra indo na nja rĩ, maroka magatwenderia goro mũno nĩ ũndũ wa ciringi nĩ yagire hinya. Na ciringi yaga hinya rĩ versus the dollar rĩ, ũkĩringithania na dollar rĩ, indo iria tũra import cikagĩa goro mũno, na ciagĩa goro tũkaremwo nĩ kũgũra. Wakamwĩra tũthiĩte hau harĩ ta ndambe ũnjokerie atĩrĩrĩ, ciringi itũ ĩteaga nĩkĩ ĩkĩkompio na dollar? Ciringi itũ ĩteaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ hingo ĩrĩa tũragũra dollar rĩ, nĩgetha twĩtie indo na kũu nja rĩ, tũkoragwo tũkĩendia, tũkĩheana, tũkĩendia mbeca itũ nĩgetha tũgũre dollar. Na rĩu tũgĩkorwo nĩ tũramĩendia na hinya mũno, tondũ nĩ tũrenda dollar icio na njĩra nene mũno. Nĩ tũramĩbatara mũno. Nĩ tũramĩbatara mũno. Kĩndũ gĩothe kĩngĩtwarwo thoko-inĩ, ta rĩu mũrĩmi wa mbembe rĩ, nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa kũragethwo rĩ, mbembe, thogora wa mbembe nĩ ũthiaga thĩ mũno, tondũ mũndũ wothe ena mbembe aratwara thoko. Akĩenda gwĩka atĩa, akĩenda kwendia, supply ĩingĩha rĩ, thogora ũgathiĩ thĩ. Rĩu na ithuĩ hingo ĩrĩa tũragũra dollar rĩ, tũkoragwo tũgĩtwara mbeca citũ thoko. Tareke nyite, tareke ngeri ũnjĩre kana ndĩranyita, tondũ ona ndĩ gĩthomo-inĩ na twĩna mwĩroreri haha. Koguo rĩ, korwo ithuĩ nĩ kwendia twendagia indo nyingĩ na nja ti kũgũra rĩ, tondũ tũkĩgũra indo na nja nĩguo tũrabatara dollar nĩgetha tũgũre nayo rĩ, tũgakorwo demand itũ ya kũgũra dollar ĩ igũrũ, dollar ĩkambatĩra. Dollar ĩkambatĩra. Koguo korwo bũrũri nĩ kwendia wendagia gũkĩra kũgũra rĩ, dollar no ĩhote kũgũa thĩ kũringana na ciringi itũ yambatĩre. Rĩu hau kũngĩkorwo kũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha andũ magũre indo citũ cia Kenya rĩ, mangĩkorwo tondũ no nginya magũre na mbeca cia Kenya. Koguo no nginya mũndũ ambe agũre mbeca cia Kenya akĩhũthĩra dollar. Na rĩu demand ya mbeca citũ yagĩa igũrũ rĩ, nayo price yake ya dollar ĩgathiĩ thĩ. Ĩgathiĩ thĩ na price ya mbeca itũ ĩgathiĩ igũrũ. Nĩkega nĩ gũtarĩria. Kaũndũ kau nĩ tũgeragia tũtira tũkĩũrania haha nĩkĩ kĩratũma ciringi itũ kana dollar itũ ĩthiĩ na thĩ. Koguo no nginya twĩ ta bũrũri wa Kenya twambe kũrora indo iria tũrendia na iria tũragũra nja. Nĩ tũke haha nĩ twakĩrora ũhoro wa magoti maitũ wa njĩra atĩ tũtirengagwo magoti mũno gũkĩra ũrĩa twĩciragia kũringana na mũrorere witũ wa maũndũ. Nĩguo tarutaga bũrũri ũngĩ gwĩtwo Seychelles rĩ, Seychelles ĩrĩhaga 30%, gacunjĩ ga 30 harĩ igana bũrũri andũ acio ka GDP. Ka GDP. Koguo nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ithuĩ ũguo, angĩkorwo ithuĩ tũrarengwo 30% ĩgoka 14% rĩ, arĩa nĩ ta kũrengwo ta kĩ? Ona gĩtũmi marengwo 14% rĩ, ta rĩu Kenya twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Tũrĩ andũ mirioni 50 rĩ, andũ arĩa, na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno, andũ arĩa mena KRA PIN number, arĩa marĩhaga magoti rĩ, nĩ mirioni 7. No marĩ mirioni 7 rĩ, nĩ andũ arĩa mena PIN, KRA personal identification number. No ndĩramaanisha andũ acio nĩ marĩhaga igoti. Andũ arĩa marĩhaga igoti nĩ kĩndũ mirioni 3. Na rĩu KRA nĩ ĩroririo nĩ mũnene wa bũrũri, ĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Safaricom ĩna 30 million subscribers, andũ arĩa meyandĩkithĩtie mena line cia Safaricom nĩ mirioni 30. Inyuĩ KRA, na mũndũ ũreyandĩkithia na line ya Safaricom rĩ, ena kĩbandĩ na ena PIN. Koguo rĩ, thirikari KRA nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna at least kũnyihire mũno 30 million andũ arĩa mena PIN, nĩgetha ona rĩngĩ gũkinya ta andũ mirioni 10 arĩa mararĩha igoti. One. Tondũ ĩkorwo mũrigo wothe wa 2.2 trillion ũraima kana ũcio nginya guo president araigire ũthiĩ 2.9, ũgũkorwo harĩ andũ mirioni 3 rĩ, then ona nĩ megũgĩkua, nĩkĩo maraiga nĩ mararĩhio goro. Nĩkĩo marauga mararĩhio goro. Tondũ no ũkore ta rĩu mũndũ ũrĩa ũrarĩha igoti rĩ, ona nĩ ũrarĩha igoti rĩaku rĩu 14% rĩ, no ũkorwo we wĩ ta kĩũmbe rĩ, ũrĩhaga 50%, atĩ mbeca iria wathũkũma he mweri rĩ, 50%, gĩcunjĩ gĩa 50 harĩ igana rĩ, nĩ ũcokagĩria thirikari. Nĩguo. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, tugaga thirikari ĩcanjaga, ĩrĩhagia magoti hingo ĩrĩa ũrathũkũma na hingo ĩrĩa ũrahũthĩra mbeca iria wathũkũma. Nĩguo. Hingo ĩrĩa ũrathũkũma rĩ, nĩho tugaga pay as you earn. Pay as you earn, okorwo ũrathũkũma ngiri 30 rĩ, mũndũ wa ngiri 30 nĩ arachanjwo, mũndũ ũtachanjagwo kĩndũ Kenya rĩ, nĩ mũndũ ũrathũkũma ngiri 24 na gũcoka na rungu. No ambĩrĩrie gũthũkũma ngiri 24 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ũkambĩrĩria kũrĩha igoti. No rĩu no arĩhio igoti, tuge ũgũthũkũmaga ngiri 100 na nĩ warengwo 30%, waheo ngiri 70. Waheo ngiri ici 70 rĩ, ici 70 watigwo nacio rĩ, na tayari nĩ cirengetwo igoti rĩ, no cigũthiĩ na mbere na kũrengwo igoti. Hingo ĩrĩa wagũra maguta ma ngari yaku, maguta macio mena VAT. Hingo ĩrĩa wathiĩ supermarket kũgũra mũgate kana kũgũra cukari kana iria, indo icio ciothe ciĩna kĩ, ciĩna VAT. Ũngĩthiĩ ũgũre kĩratũ, koguo ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ũtare 30% ĩyo yaku ya pay as you earn. Ũcoke ũtare kĩndũ kĩretwo 16% ya VAT hingo ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩgũra indo. Ĩyo yoka 46. Coka wongerere Mũkristiano hena gakũmi kangĩ. Hena gakũmi kangĩ. Watigwo na kĩ? Rĩu no 46 yoka 56. Na hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo excise tax. Excise tax nĩ yũkaga nginya 20%. Ta rĩu hingo ĩrĩa nũgũrire airtime, nĩ ũrenda kwaria na thimũ, thimũ ĩyo rĩ, airtime ĩyo nĩ ũrengetwo tax yau ya excise tax. Na hena VAT. Koguo in short ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrarĩha tax rĩ, nĩ arakua mũrigo mũno gũkũ Kenya, nĩ ũndũ wa ũrakuithio mũrigo nĩ andũ arĩa angĩ matarĩaga kĩ igoti Kenya. Correct. Koguo ithuĩ nĩ gũkua tũkoragwo tũkuĩte andũ angĩ. Nĩ gũkua tũkoragwo tũkuĩte andũ angĩ. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩ wagweta mũno, wagweta nĩ ndarengwo icio cia 30% cia PAYE. Naguo Mũrimũ Njago nĩ aranjĩra aroraga PAYE yake, akona ma nĩ ta thirikari mũndũ athũkũmagĩra. Nĩguo. Ona ũngĩũretwo, ona ũngĩ aranjĩra Mary Norman. Mary Norman aranjĩra nake aroraga PAYE harĩa kĩrĩa kĩang'urwo nĩ thirikari, na thirikari kĩrengagĩra gĩtingĩ-inĩ. Gĩtingĩ-inĩ. Haya, icio ciothe ciacoka cioka rĩ, hatirĩ ũndũ tũngĩũka mũndũ agakĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrakĩrengirwo 30% ĩrĩa rĩ, gũkũ gĩgwa ma VAT na kĩ na kĩ rĩ, ũgatuĩka he ũndũ ũngĩcokia, ũgĩcokie files, ũkĩ-return file, ĩtagwo kũ-return. Ũgĩcokia return, ũgĩ-file return rĩ, ũgakĩgũthagũthĩrwo kamũrigo kau. Gũtiĩkaga ũguo tondũ thirikari rĩ ĩkoragwo ĩkĩgeria kũ-widen ĩtagwo tax base. Ta rĩu twarangie nĩ tũkuga ũrĩa rĩu ningĩ nĩ ĩrakinyĩrire mbeca iria andũ marathũkũma online. Okorwo wĩna YouTube na nũheagwo mbeca nĩ YouTube rĩ, thirikari nĩ ĩrakinyĩra mbeca icio. Koguo ũguo tũrathiĩ economy ĩrathiĩ ĩkũrĩte rĩ, noguo thirikari ĩrageria gwĩka atĩa? Kũ enlarge kũndũ kũrĩa ĩngĩruta magoti. Ta rĩu recently rĩ, nĩ ĩrarehire igoti rĩretwo capital gain tax. Atĩ ta rĩu ũngĩendia mũgũnda rĩ, ta ici tũragũra buroti maguta maguta. Buroti maguta maguta. Ũngĩgũra buroti maguta maguta rĩ, tuge wamĩgũra mirioni. After mĩaka 3 buroti ĩyo ĩkorwo nĩ yongerereka na value, rĩu nĩ mirioni 2 na nĩ wendia. Wendia rĩ, faida ĩno no wona rĩ ya mirioni 1, tondũ akĩgũrĩte mirioni 1 na wendia mirioni 2 rĩ, ũrĩhĩre faida, ũrĩhĩre nĩ ũkũrĩhio 15% ya faida ĩyo. Koguo 1,050 nĩ cia thirikari. Ciringi 1,050 nĩ cia thirikari. Nĩ cia thirikari. Na ĩcoke ĩgwĩtie stamp duty. Na ĩcoke ĩgwĩtie stamp duty. Koguo nĩ ũndũ wa thirikari, thirikari ĩkaga ũguo tondũ wa rĩrĩ, ĩngiuga atĩ ĩgũ-tax, ĩgwĩtia magoti harĩ mbeca iria tũrathũkũma, no hingo ĩrĩa ũrahũthĩra ndũretio rĩ, nĩ kũrĩ andũ Kenya no matangĩkarĩha igoti. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ handũ atigĩirwo ũtonga nĩ aciari ake. Koguo we ndathũkũmaga. No ena mbeca, enacio bengi. No mũndũ ũcio angĩtũra atakũrĩhia igoti, tondũ ndaragĩthũkũma. Nĩkĩo thirikari na ũgĩ wayo rĩ, ĩkauga ũrĩrĩhagio igoti hingo ĩrĩa ũrathũkũma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathũkũma rĩ, tũrengagwo kĩ na kĩ? Tũrengagwo igoti rĩrĩkũ na rĩrĩkũ? Hingo ĩrĩa tũrathũkũma rĩ, igoti no rĩmwe. Na nĩrĩo rĩgwĩtwo pay as you earn. Ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Mũndũ mwandĩke wĩra. Mũndũ mwandĩke wĩra. Nake mũndũ nake kambuni rĩ, tondũ gũkoragwo na andũ erĩ, mũndũ natural person. Tarĩu niĩ na kambuni ya Royal Media rĩ, niĩ ndengwo 30% ya PAYE. Haĩ kambuni yakwa Royal Media gwĩkwo atĩa? Na kambuni ya Royal Media rĩ, kambuni ya Royal Media ndĩrĩhaga pay as you earn. Pay as you earn ĩrĩa ĩrĩhaga rĩ, ĩrĩhaga on behalf ya aruti ake a wĩra. Nayo kambuni ya Royal Media rĩ, harĩ baida ĩrĩa yathondeka after mwaka mũgima rĩ, ikuga nĩ tũkoretwo na sales cia tuge no mũhuano cia mirioni 1, na mahũthĩro maitũ rĩ, tũrĩhĩte agĩrĩnji na na tũkarĩha rent, tũkarĩha maguta, maũndũ mothe rĩu tũgatigia 400,000. Tũgatigia 400,000. Correct. Rĩu thirikari Royal Media yagĩrĩire kũrĩha gacunjĩ ka 30 harĩ igana harĩ ngiri icio. Harĩ faida after running of running cost, deducting all the operations. Okay. Tarĩu kambuni ĩrĩa ĩrarĩha igoti rĩnene mũno rĩ, nĩ kambuni ya Safaricom. Na kaingĩ tũgĩkoragwo ĩkĩheo kĩheo gĩa gũtuĩka nĩ kambuni ĩrĩa ĩrarĩha incentive. Incentive na thirikari ĩkamĩ appreciate. Tondũ tarĩu ĩrarĩ na faida ya bilioni 50, na rĩu ĩrĩhe 30% ya bilioni icio 50. Icio nĩ milioni nĩ bilioni 15. Bilioni 15. Ona KCB cirarĩ o hau, na Cooperative na Equity cirarĩ hau. Koguo rĩ kambuni rĩ ĩrĩhaga tax gacunjĩ ka 30 harĩ igana harĩ faida ĩrĩa yathondeka. Rĩu tax ĩyo ĩgetwo atĩa? Tax ĩyo ĩgetwo corporate tax. Koguo hena PAYE, hena corporate. Ĩngĩ ya andũ marathũkũma hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ andũ marathũkũma rĩ, no korwo tũtikuga hihi nĩ gũthũkũma ũrathũkũma, but ũngĩkorwo wĩna nyũmba ciaku handũ rĩ, cia gũkomborithia, cia gũkomborithia, thirikari ĩtagio gacunjĩ ga 10 harĩ mbeca iria weka atĩa? Wathũkũma. Wathũkũma. Ta rĩu ĩkorwo nĩ ũrogotaga rent ya andũ na wĩna tũnyũmba wakĩte handũ na nĩ ũrogotaga 100,000 he mwaka, he mweri. Thirikari wagĩrĩirwo kũrĩha thirikari gacunjĩ ga 10 ha mbeca ka mbeca icio warogota. Ta Kenya njoke harĩa thutha. Corporate tax yagĩrĩire kũrĩhwo mweri o mweri kana o mwaka o mwaka, kana tondũ ithuĩ PAYE tũrĩhaga mwaka? PAYE rĩ, PAYE ĩrĩhagwo mweri o mweri. Ta rĩu okorwo nĩ PAYE ya mweri ũyũ wa kana rĩ, mbeca iria ũgũkorwo mũndũ mwandĩke agũthũkũma rĩ, akĩrĩhwo mũcara wa mweri wa kana rĩ, mbeca cirengerwo gĩkĩngĩ nĩ kĩ? Nĩ mwandĩki, nĩ employer. Rĩu employer arenga mbeca icio rĩ, erĩtwo nĩ watho atware mbeca icio gwĩ KRA by mweri 20 wa mweri ũyũ tũrorete wa gatano. Koguo nĩ o mweri o mweri. Okay. Nayo kambuni wa corporate, nayo wa corporate rĩ, corporate yagĩrĩirwo kũrĩha nĩ hokaga tũrĩ kambuni maita merĩ. Kambuni ya mbere rĩ, nĩ kambuni ĩrĩa hihi yeka ta rĩu twĩ mwaka wa 2023. Angĩkorwo kambuni nĩ ĩrona mwaka ũyũ by the time ũrathira nginya December rĩ, ndĩgũkorwo ĩthondekete baida nene, na igoti rĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩendekana kũrĩha rĩ, rĩtigakorwo rĩgĩkinya 40,000. Rĩu kambuni ĩyo ndĩagĩrĩirwo kũrĩha tax yo yothe, yagĩrĩirwo kũrĩha o mwaka ũyũ wathira. Kuma January nginya December, ĩke mathabu mayo, yone hihi twagĩrĩirwo kũrĩha igoti rĩa 30,000. No angĩkorwo kambuni we ũrĩ ta kambuni ta rĩu ya Royal Media, nĩ ĩrarora ĩkona mwaka ũyũ wa 2023 rĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩtĩkĩra mwaka ũyũ wathira, hingo ĩrĩa ũgathira rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩendekana kũrĩha makĩria ya 40,000 harĩ igoti. Kambuni yakinya kĩwango kĩu rĩ, ndĩtĩkagĩrio atĩ yeterere mwaka ũthire nĩgetha yambĩrĩrie kũrĩha magoti. Okay. Tondũ thirikari ndĩramenya atĩrĩrĩ, ta rĩu kambuni ĩyo ya Safaricom rĩ, korwo yerirwo atĩ yeterere 2022 ĩthire rĩ, nĩgetha ũkĩrĩhe bilioni 15 rĩ, nĩ kuga ciĩ nyingĩ. Nĩ kaigua ciĩ nyingĩ. Koguo thirikari yugaga atĩrĩrĩ, kambuni ĩthuthurie, okorwo nĩ ta mwaka wa 2023, wone hihi ũrona mwaka ũyũ ũgĩthira rĩ, tax ciaku nĩ ũkarĩha ta cia milioni 1. Igoti rĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩha ĩ kambuni. Rĩu ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mweri wa kana mweri 20 rĩ, ũrĩhe gĩcunjĩ gĩa 25 kĩa mbeca iria ũrecirĩria ũgakorwo ũkĩrĩha mwaka ũcio wothe ĩrĩ ta igoti. Nĩndanyita rĩu. Na nĩkĩo mũnene wa bũrũri araugire atĩrĩrĩ, mweri ũyũ wa kana rĩ, tũtikũgiĩka mũno, tondũ kambuni nĩ cigũkorwo cikĩrĩha gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa income tax cia mwaka wa 2023. Reke ngũrie tondũ nĩ njũĩ matho we mũtaaramu. Thirikari mĩcara yothe ya mũndũ wothe ũrandĩkĩtwo nĩ thirikari kuma president nginya MCA nginya mũndũ ũrĩa wa casual kũrĩa gwa thirikari rĩ, thirikari ĩrĩhaga mbia cigana per month? Thirikari ĩrĩhaga bilioni 50 o mweri o mweri. Bilioni 50, koguo mwaka nĩ bilioni 600. Bilioni 600. Cirugwo mũcara. Bilioni 600. Koguo 50 ti nyingĩ per month kũringana na mbeca iria thirikari ta rĩu per month rĩ, thirikari ĩrĩhĩtwo tax na ĩkarĩhwo indo icio rĩ, ciũkaga mbia cigana? Ta rĩu thirikari ĩgĩtangeti kuoya igoti rĩa ĩgĩtangeti kuoya, ta rĩu budget ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, tũratangeti kuoya igoti rĩa 2.2 trillion. Ũngĩgaya 2.2 trillion na mĩeri 12 rĩ, ũkuona ĩroka kĩndũ 175 billion per month. Rĩu thirikari ĩkoragwo ĩgĩtangeti kuoya 175 billion per month. Harĩ icio 175 rĩ, bilioni 50 ĩgacineana cithiĩ gwĩkĩrĩa kwĩ mĩcara. Na bado nĩ yongagĩrĩra bilioni ingĩ 8 kũrĩ andũ arĩa ĩkoragwo andũ arĩa magĩrĩirwo kũrĩhwo pension, tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo pension o mweri o mweri. No githĩ mbia ciao matiamarengire makĩigwo na ti thirikari yamarengire? Koguo icio ti thirĩ. Yagĩrĩirwo gũkorwo cigĩte handũ tondũ rĩrĩ, ta rĩu ngĩnjĩtia mbia ngũigagĩre rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho kana he ũndũ ndekire nacio. Anyway, no twage kuga ũguo mũno, ta rĩu ũngĩrora ta president ũcio ũraritaire rĩ, nĩ arĩheagwo milioni na kĩndũ o mweri o mweri. Na ti icio ti mbeca igithĩtie handũ, no ũrĩa areka atĩa? Rĩu koguo tũkĩrogota bilioni 175 rĩ, bilioni 50 cigakorwo nĩ ciathiĩ kĩ? Nĩ ciathiĩ kũrĩha mĩcara, kũrĩha mĩcara na pension. Na mwaka ũcio mweri ũcio tũrathirire wa Machi rĩ, na nĩkĩo ũraiguire nĩ kũragire mbeca mũno rĩ, hau thirikari nĩ ĩrarĩhire mathirĩ ma bilioni 150. Bilioni 150, na niho thirikari ĩrakinyĩra rauga ndĩrĩ mbeca. No nĩ ĩraheana mwĩhoko ĩkogo mweri wa kana rĩ, nĩ tũkuona mbeca cikũhota kũrĩha mĩcara irĩhe thirĩ, tondũ thirĩ no ũrarĩhwo. Thirĩ no ũrarĩhwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa thirĩ rĩ, na tondũ kaingĩ waragio nĩkĩo kabũgũ ũtarĩ mũteti, tondũ korwo wĩ mũteti rĩu kũngĩatuĩka wokire haha nĩ ũndũ wa siasa. Ũhoro wa thirĩ naguo wendaga atĩa? Tondũ thirĩ no nginya ũrĩhwo, na ũrarĩhwo na njiguaga twakombete na ciringi, tũrarĩha na dola. Tũrarĩha na dola. Ona gũkomba rĩ, ona gũkomba kaingĩ tũkombaga na dola. Kana nĩ gũkũringana nĩ twakombire kũ. Angĩkorwo tũrakomba locally rĩ, ta rĩu ũguo thirikari yendagia treasury bond, na ĩkendia treasury bill, ĩkenderia wa Kenya, hingo tũrakomba na ciringi. No ikorwo twathiĩ Eurobond rĩ, kana twahoya kuma IMF kana kuma kũrĩ World Bank, tũrahoya na dollar, na twakomba na dollar rĩ, tũgacokia mbeca icio na dollar. Na ta rĩu thaa ici thirĩ witũ, tondũ nĩ kĩndũ 9 trillion rĩ, thirĩ ũcio no wongerereke ũthiĩ nginya 11 trillion, kũringana na ũrĩa ciringi ĩragwa value, tondũ wamenya thirĩ ũcio Yani wongerere dola kuongerera ciringi ĩyo twendi igũrũ, ĩkinye tũkinye 2 trillion extra. Ĩ o ũguo ciringi ĩrawikeni rĩ, thirĩ wothe twakombete na dola rĩ, naguo gweka atĩa? Haya. Ũkongerereka. Wĩta mũtaaramu rĩ, rĩu nĩ ũthomithirie GDP. Wanjĩra GDP itũ nĩ 13 trillion. 13 trillion. Na wacoka wanjĩra thirĩ witũ nĩ 9. 9 trillion. Nĩ tuge ta 10 trillion. Ta 10 trillion. Is it nĩ favorable gũkorwo atĩ mwĩna thirĩ wa 10 trillion na mũrathũkũma 11 11 trillion. Kana 12, 13 trillion? 13 trillion. Ingiuga atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu thirĩ ũcio wa bũrũri nĩ kĩndũ 60% ya GDP. Nĩ kũrĩ mabũrũri mangĩ ta US marathiĩ hakuhĩ 200%, makorwo ona nĩ makombete makĩria gũkĩra GDP Kĩrĩa yao. mathũkũmaga. No rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, na nĩyo tũkwanjĩrĩirie tũkauga atĩrĩrĩ, tũrahota kũrogota igoti rĩhuana atĩa? Tuonire tũrarogota 14% ya GDP. Rĩu no kũimagine atĩrĩrĩ, korwo no korwo twĩna thirĩ ũcio twĩnaguo wa 9 trillion rĩ, nĩguo nĩ thirĩ ũrĩa twĩnaguo, no twoka kũrogota magoti rĩ, nĩ tũrarogota magoti toguo kugĩte 5 trillion. No nĩ tũkũhota kũrĩha, no tuge nĩ sustainable. Tondũ no muoe 1 trillion ya kũrĩhaga thirĩ, 1 trillion ya kũrĩhaga thirĩ, na mũtiragaga mĩcara ya kũrĩha aruti a wĩra na development. To tarĩu ũrĩa gwathire, budget ĩno tũrauga ya 3.3 rĩ trillion rĩ, 2.2 trillion nĩyo tũraugire nĩ ya kũrĩha recurrent expenditure he mwaka ũcio mũgima, kuma kũrĩha aruti a wĩra na Kũrĩha suppliers na kũrĩha kĩna- suppliers, maũndũ ta macio, 2.2 trillion. Atĩ mbeca iria tũgũkorwo tũgĩaka mabarabara rĩ, na tũgĩaka ndamu, na tũgĩka wonjorithia rĩ, no gaturumo ga ithathatũ ga trillion icio, nĩ 600 billion. 600 billion peke yake Cigathiĩ development. Cigathiĩ development. Nacio icio ingĩ 400 billion rĩ, cigũthiĩ kũ? Kũrĩha mathirĩ na kũrĩha mĩcara. 400? 400 cigũthiĩ kwĩ devolution. Nĩcio ciatũmagwo gwĩ county government. Tondũ ta rĩu thirikari yoya mbeca ciothe rĩ, gacunjĩ ga 15 gatanyihire ga 15 rĩ, nĩ kagĩrĩirwo gatwarwo gwĩ kĩ? Kwĩ county government. Nĩ ndanyita rĩu. Rĩu harĩ budget ĩyo twathomire rĩ, 400 billion ciarĩ cithiĩ ciheo county government nĩgetha nacio cihote kũrani devolved functions. Tareke ndĩyũrie, he kĩũria ndĩreyũria na tũreyũria tũrĩ a Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna thirĩ ũcio mũnene rĩ, ta rĩu mabũrũri mau ma Amerika wa njĩra rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo atĩ o nĩ marĩ surplus, nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo na surplus, atĩ kĩrĩa mwathũkũma, kĩrĩa mwongania igoti na kĩrĩa mwahũthĩra na kĩrĩa mwatwara nginya kwĩ development, hena handũ mũrathiĩ mũkeigĩra kanyamũ? Hena mabũrũri manini mũno marĩ na surplus ĩyo. No tũtingiuga surplus nĩ kaũndũ kega. Nĩ ta we mũndũ kĩũmbe ũkorwo wĩna mbeca ta rĩu 5 mirioni ũigĩte handũ bengi. Ona menya mbeca icio citiragũciarĩra. Ona kaba mbeca icio ũkorwo nĩ ũigithĩtie handũ, nĩ ũreka atĩa? Kaba Nĩ ũronjorithia. tũgakombagĩra Uganda na Tanzania. One, Na nĩ gũka na interest. Nĩ ĩgũka na interest. Niĩ ndĩrenda wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira, tũtinarĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre atĩ nĩ ngũgwĩta maita mangĩ ta matatũ merĩ ũguo marũmanĩrĩire, ũtũthomithie rĩu ũhoro wa kũmanage nginya ithuĩ financially, nĩ nginya tũrarora bũrũri, no tũtirarora nginya gwitũ mĩciĩ-inĩ rĩ, nĩ atĩa tũreka. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgiĩ ũhoro ũcio wa igoti. Wanjĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũkinyĩra kũrĩa online. Online Rĩu kũndũ kwĩna guothe. rĩu maretwo content creators. Content creators. Kwĩ andũ mena YouTube channels, kwĩna andũ mendagia indo online. Rĩu mũndũ agakorwo atĩ ngathiĩ ngagĩra iratũ Gĩkomba, ngoka Facebook ngahũra tũbica, nganjia kwendia. Hau thirikari ĩkũnginyĩra atĩa? Hau thirikari rĩ, thirikari ona ndĩhotaga gũkinyĩra magoti mothe, no thirikari yugaga atĩrĩrĩ, mũkenya rĩ, nĩ ũkorwo wĩ patriotic, ũkorwo wĩ patriotic atĩ to nginya ũmũrĩkwo nginya kũrĩa ũgwĩka atĩa, kũrĩa ũrarutĩra biacara, tondũ ta rĩu tũrĩ othe tũgĩkorwo tũrĩ patriotic rĩ, nĩ tũkũhota gũteithĩrĩria thirikari kũrogota magoti na tũhote. Kibaki nĩwe ugaga atĩrĩrĩ, kũrĩha igoti nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwĩjitegemea. Nĩ gwĩjitegemea, nĩ kwĩjitegemea. Tũtigũtũra tũthiaga kwara rũhĩ na kũrĩa nja. One tũtigũtũra. Haya, rĩu rĩ, arabu ndĩracoka ndĩraigua atĩrĩrĩ, angorwo nĩ ta YouTube, wahingũra YouTube channel rĩ, thirikari ya America nĩ ĩrenda 25% ya mũndũ wothe ũhingũrĩte ũra earn anything kũgerera YouTube. Rĩu na ithuĩ mũndũ wa Kenya rĩ, angĩkorwo nĩ wakĩrengwo 25 rĩ, na thirikari ĩcoke renge, ndĩgũkorwo ĩrĩa mwĩtaga double taxation? Double taxation. Na to YouTube peke yake, ta rĩu nginya ndereba matwarithagia Uber rĩ, no amenya kana nĩ Uber kana nĩ Bolt kana icio ingĩ ciothe. Uber ĩrĩ kũrĩa America rĩ, nĩ ĩrarenga commission yayo 25%, kũrĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Na woka Kenya rĩ, na woka Kenya no nginya ũrĩhe. Mũndũ wa taxi wa Uber rĩ, ithe ndarahũthĩra barabara cia Kenya. Ona ũgitĩri wa ngari ĩyo yake tondũ ndĩrahũrwo na mahiga kana ndĩraiywo ici cia ũtukũ rĩ, onokorwo nĩ arĩhire taxi ĩyo ya 25% ya Uber rĩ, oka Kenya rĩ, nĩ agĩrĩirwo kũrĩha. Rĩu ndĩgũgĩkorwo ĩ double. Egũkĩinũkia kĩtani tuge athũkũme ciringi 100, 25 cithiĩ kwĩ mu America kana mwene angorwo tuge tũtikorwo nĩ wa America, thirikari icoke yoe kĩ? Nayo thirikari icoke yoe tuge 30%. Atigwo na 45. Atigwo na 45. 45 ngari ti yake nĩ ya mwene. Mwene nake nenda kĩndũ ta 20%. Na no korwo ngari ĩyo ĩna rũni. Icoke ĩnyue 15%. Rĩu mabũrũri nĩ mokaga makanyitanĩra. Ta rĩu mabũrũri metagwo kĩndũ gĩtagwo OECD, Organization of Economic Cooperation and Development. Nayo tũrĩ member. Atĩ mabũrũri marĩa marĩ members ya marĩ members ya organization ĩyo rĩ, magakorwo makĩnyitanĩra nĩgetha matige gwĩka double taxation ya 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 citizens yao. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo twĩna ũiguithanio na US rĩ, nĩ kũrĩ mũthemba wa tax US ya kũrenga kũrĩa kwao rĩ, woka Kenya rĩ, ũkaga gũchanjwo rĩngĩ. Angĩkorwo mabũrũri mareka atĩa, nĩ maiguithanĩirie. Nginya mabũrũri marĩa me Commonwealth makoragwo marĩ na kĩrĩkanĩro ta kĩu. Ĩtagwo preferential tax treatment. He kĩndũ kĩngĩ Kamau ekũragia rũcinĩ, na gĩkĩ nĩ kĩa ũrĩa twĩragwo tondũ tũrĩa COMESA. Ũgakora atĩ mũndũ nĩ ararehe waru kuma bũrũri wa Tanzania, ĩgakinya gũkũ ĩna raithi gũkĩra mũndũ wa kwao Nyandarua. Kamau imĩte Nyandarua, nendete Nyandarua mũno. He's very passionate about Nyandarua. Hau hathiaga atĩa? Hau hathiaga atĩrĩrĩ, mũndũ wa Nyandarua no aremwo nĩ production cost yake rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ mũno. Angĩkorwo thirikari ndĩheanĩte subsidy harĩ production material. Na rĩu thirikari ĩno ya thaa ici rĩ, nĩ ĩrageria okorwo nĩ gwĩka atĩa kũnyihanyihia thogora wa bataraitha. No rĩu angĩkorwo nĩ ta tene hingo ĩrĩa bataraitha ũrarĩ na goro rĩ, mũrĩmi nĩ agũrire bataraitha ĩyo goro. Koguo na indo iria arendia okorwo nĩ ta waru ũcio rĩ, ũgũkorwo wĩna goro. Haya. Okay. Koguo nĩkĩo ũtangĩhota gũ compete effectively na COMESA region na kwĩna mawatho. Na kwarĩrĩria hau rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ kũrĩ watho aracenjirie wiki ĩmwe ĩtathirĩte. Arauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũheanaga maũndũ ma ũtaaramu rĩ, ingĩtua gũkorwo ndĩna kambuni ĩ Tanzania kana ĩ Uganda ndĩmĩheaga ũtaaramu rĩ, nĩ mararĩhagia VAT. Makanjĩra ũgĩchanji mbeca ciaku harĩ mũndũ ũcio ũrarĩhia arĩ Uganda rĩ, wongerere VAT. No rĩu thirikari nĩ ĩracokire ĩrona atĩrĩrĩ, andũ a Kenya arĩa maheanaga ũtaaramu rĩ, nĩ marahatĩrĩrio mũno na magakorwo ti competitive compared na mabũrũri marĩa mangĩ matachanjaga VAT. Mũnene wa bũrũri ararũgama arauga atĩrĩrĩ, ũcio igoti rĩu rĩ, nĩ ndarĩeheria. He mũndũ woria kĩũria gĩkĩ hũthĩra second data nĩgetha Kamau ũrĩkia kĩa mũico tũthiĩ. Ĩ mũndũ wĩna gatuka gake rĩ, ekũrĩha igoti atĩa ta rĩu wĩna gatuka gĩcagi? Mũndũ wĩna gatuka gake rĩ, he tax ĩngĩ no nĩ mũkũtarĩria na ndagĩka ĩyo ĩmwe, ĩtagwo turnover tax. Mũndũ wĩna gatuka gake rĩ, eragwo atĩrĩrĩ, mbeca iria wendia ciothe rĩ, ũrĩhe 1% ya mbeca iria wendia, ũtakũrenga ona expenses ona ĩrĩkũ. Okorwo wendia ta ciringi 100,000 he mweri kana he mwaka rĩ, arĩhe 1,000. No ĩna maũndũ maingĩ gĩtarĩria. Ĩyo nĩ turnover tax. Ĩtagwo turnover tax. Haya, ya kondo kwenda ũguo kwenda kwenda atĩrĩrĩ, ũrĩhage kũringana na kĩrĩa ũrathũkũma kana tondũ no ũgĩthiĩ hathara kana baita. Ũngĩenda kũhũthĩra system ĩno ĩngĩ rĩ, nĩyo tũkugaga corporate tax. Okorwo wathũkũma ciringi 100,000 rĩ, ũrute purchases ya indo icio, ũrute mahũthĩro marĩa warĩ handũ, ũrute rent kĩ, ũtigwo hihi na ngiri ta 10. Ngiri icio 10 rĩ, ũrĩhe 30%, gacunjĩ ga 30 harĩ igana harĩ ngiri icio 10. Njĩtĩkĩria kiumia gĩũkĩte rĩ, kũgerera my producer gwĩtwo Joanne rĩ, next week yũke. He ciũria tũtanahota gũcokia ciĩ haha nyingĩ mũno, nĩgetha tũrĩkie ũhoro, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩna bata mũno, tondũ ithuĩ tũrĩ onjoria. By the way, Agĩkũyũ, tũrĩ andũ a kwenda kuonjoria. Kamau, yo ngarane haha. Ngarane haha nĩ angenia ndakena. Yes, ngarana. Thank you mũno. Atiga nĩ mathaa nĩ tũngĩatindĩkanga ciũria nyingĩ. No rĩu ndaigua ũheanaga ũgĩ ũyũ kana gĩthomo gĩkĩ gĩa ũtaaramu. Ũkoragĩrwo kũ? Ngoragwo ndutaga na kambuni ĩtagwo Certified Business Solutions Limited, ĩ harĩa Garden City, along Thika Road. Hau nĩho tũkoretwo kwa kahinda o hakuhĩ ka mĩaka 15, tũkĩheana ũtaro wa ũhoro wa mathabu ma igoti, ũhoro wa wonjorithia na ũhoro wa ũigĩrĩrithia. Na no ũthomithagia. Na no ũthomithagia kũrĩa Cooperative University, o mathomo ma ũigĩrĩrithia, ma wonjoria na ma igoti. Ũguo nĩ mũteithagia andũ tũmaũndũ twa KRA, he nyamũ twĩragwo tũiyũrie Gũcokia. Ĩĩ, nĩ tũteithagĩrĩria andũ gũcokia. Ona ningĩ kaũndũ gokĩte thaa ici rĩ, andũ aingĩ magakorwo tondũ matikoretwo magĩtarwo wega ũrĩa makũrĩha magoti rĩ, magakorwo nĩ KRA. Ũkona mũndũ nĩ aheo nginya mbiru ya mirioni 100, na andũ ta acio marĩ gũka gwitũ rĩ, nĩ tũmateithagia. Tũgathiĩ cira na KRA, tũketia mũndũ maratathi make mothe, tũgathiĩ tũkoera KRA haha mũkugĩte mirioni 100 rĩ, mũtikũrorete ũũ na ũũ. Na tũkanyihĩria mũndũ ũcio igoti rĩgoka nginya mirioni ta 5. Ĩĩ. Ĩ nĩ atĩa Hau ĩkĩrĩ hega. Ĩ nĩ atĩa ũngĩ ndeciria twerĩkanĩra kiumia gĩũkĩte, Ngai atũkinyanĩria rĩ, o mũthenya ta ũyũ wa kerĩ rĩ, ũkĩoha ha twĩke atĩa? Tũrĩkĩrĩrie ndeto na tũcoke ciũria. Na nĩtwakena mũno, ndaigua gĩthomo gĩaku nĩ kĩega. He mũndũ wanjĩre to Njoroge wa Trocadero ekuga atĩa kĩrathi gĩa chemistry, no rĩu wanjia ũrĩa watarĩria rĩ, nĩ anjia kũnyita rĩu, aigua kumbe nĩ maũndũ mũndũ angĩnyita na ihenya. Ĩĩ, na tũgĩkorwo twĩna kahinda kangĩ ũguo wauga rĩ, nĩ tũkũhota kũmathathaũra nĩgetha mũndũ wothe rĩ akorwo agĩtaũkĩrwo ũhoro wa magoti. Thank you very much. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau. Kamau nĩwe tũkwaragĩrĩria maũndũ nake megiĩ ũhoro wa wonjoria, ũhoro wa magoti na ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo kuo ya ũtonga wa bũrũri, nĩyo economy. Na ngwĩciria no tũgũkana nake kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũhote gũcokia ciũria rĩu iria ũgakorwo nacio, ciũria icio hiũ hiũ cia tarĩu nĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ andũ marateng'erania na P9. Njũĩ nginya nĩ ndĩ mũndũ aranjia kwĩhũra thimũ kwa kwĩ HR ũkamwĩra ndĩrenda P9 nĩgetha wanjie gũcokia magoti, tondũ gatagatĩ ka rĩu nginya mweri wa ĩtandatũ nĩguo andũ makorwo magĩcokia maratathi marĩa magĩrĩire gũcokia kana gũ-file returns. Na gaka nĩ kahinda kega mũno ga gĩthomo ta gĩkĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Nĩ gũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũgũthiĩ Nyandarũa? Aca, wiki ĩno neno ĩngĩ ndigũthiĩ Nyandarũa. Heho ĩyo yambe ĩthirathire. Kwĩna heho. Na mbura. Rĩu kũu ngathiĩ rĩrĩ kwa Niara. Kwa Niara. Ĩĩ. Good. Na tondũ ndithiaga ithĩrĩ, no nginya ngĩkue kanyamũ ga gũkĩrĩo. Nĩguo. Koguo kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ Nyandarũa ca. You are within. I'm within Nairobi. Asante. Ĩĩ, kũrĩa njikaraga. Good. Karen. Karen. Nyita ageni ũgeni gwaku mũciĩ, wĩgũrĩre mũcere wa Kopia, cukari wa Kopia, njahĩ cia Kopia, kamanda ga Kopia kana ndengũ cia Kopia na thogora mũbacĩrĩre. Kopia, maisha rahisi. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Mortindum liquid electronic device. The Mortindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Mortindum, Kenya's number one choice. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Shamba ni title. Nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ ihotanĩire harĩ ũheani wa title deeds, na nĩkĩo maragwĩtĩra project yao njerũ, nĩyo Matu Ayana Gardens, ndagĩka 15 kuma Matu Town. Nĩ